mwena wa Kamae Kahawa West guku Nairobi. Guku nikuo tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ĩgwĩkĩrĩrwo hinya. Ũmũthĩ tũkũmũrĩka rũgano rwa Lydia Njoki Irũngũ. Wathe wake nĩ wa magũrũ. Githĩ ndũrakĩona mũthiĩre wake? Ihinda-inĩ rĩrĩ oimĩte thukuru-inĩ ũmwe mwena ũyũ. Ũyũ nĩ mwarimũ ona wamuona. Gĩikaro kĩa mwanya nake aranjĩra wathe wake wamũnyitire arĩ mwana mũnini. Nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Kangema, gĩcagi kĩa Ihiga-inĩ. Wathe wakwa wĩtagwo physical disability. Nĩ wathe ũroneka tondũ wĩ mwĩrĩ-inĩ. Wathe wakwa nĩ wa kũgũrũ kwa left, no wathe ũyũ wakwa ndigagĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa ingĩhota, no marĩa itangĩhota ta kuoya indo nditũ na gũcikua, icio nĩ avoidaga gũcikua. Na wathe wakwa wanyitire ndĩ mũnini, ndĩ wa kĩndũ mĩeri 5 ngĩrwo, na waumanire na gũthecwo cindano mĩaka ĩyo ya 1971. Wathe wakwa nĩ wonekaga ngĩthiĩ nĩ tondũ nĩ thuaga hanini, na kũgũrũ nĩ kuonekanaga gũtirĩ straight ta andũ arĩa angĩ. Egũkũra na wathe nginya kũrĩkia mathomo make na gũtuĩka mwarimũ. Ngũrĩte ndĩna wathe ũcio, ngathoma ndĩrĩ na wathe ũcio, na ta primary ndathomire cukuru ya kawaida ya andũ matarĩ na disability, na Ngai akĩndeithia ngĩ-perform na ngĩ-join secondary school ya Joy Town. Kũu nĩkuo ndathire ngĩkorana na andũ mena wathe ta niĩ. Angĩ nĩ ndakorire mena wathe mũkĩrĩku kũngĩra, na hau nĩho tũkinyanĩtie na wathe wakwa. Ũtumia-inĩ wakwa ngoretwo ndĩna wathe na ndũngirĩrĩirie gwĩka maũndũ. Ũyũ athomeire gũthomithia ciana ciĩna mawathe onawe arĩ na wathe. Niĩ njiarĩirwo na ngarererwo gũkũ Nairobi, no mahinda marĩa aciari akwa mathire Kangema, ngĩona niĩ ndikũhotana na irĩma icio tondũ menyerete ngũrĩire kũndũ gũtarĩ na irĩma. Ngĩmera niĩ nĩ ngũcokana Nairobi, na ngĩũka ngĩanjĩrĩria gwetha mawĩra, ngakorwo ndĩ biacara-inĩ, no currently ndĩ mwarimũ thĩinĩ wa cukuru wĩtagwo St. Anne Excel wĩ thĩinĩ wa gĩcagi gĩa Kamae Kahawa West. Niĩ mahinda marĩa ndarĩ secondary school nĩ ndendete twana mũno, no nĩ ndathuire wĩra wa warimũ. Itoĩ kana ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai andathimĩire. Ngĩcoka hingo ĩmwe ndarĩkia cukuru o ũguo ngĩ-invitwo nĩ a friend of mine ũrĩa warĩ mũtumia mũkũrakũrũ kũngĩra, arĩ na cukuru. Mahinda marĩa atarĩ kuo nĩ niĩ atũmaga cukuru ĩyo ngathi kũmũrũgamĩrĩra, na ngĩigua ndenda wĩra ũcio, na ngĩthi na ngĩthomera warimũ, no ngĩkorwo ndĩ specialized na people with hearing impairment mwena wa Kise nĩkuo ndathomeire. Ũgĩ ũrĩa ndagĩire mahinda mau ndathomagĩra gũkorwo ngĩhusikana na andũ mena mawathe ma kũigua, nĩ ndonire atĩ andũ makoragwo na ũhoti, ona wona mũndũ agĩthua kana atekũigua, thĩinĩ wa meciria ma mũndũ harĩ ũndũ Ngai ekĩraga wa mwanya, na ngĩona andũ acio hatirĩ ũndũ matangĩka, no mahote kũruta mawĩra ta andũ arĩa angĩ, na ngĩkorwo ndĩ encouraged na ngĩĩtĩkĩra. Ũndũ wa mbere nĩ kwĩĩtĩkĩra nĩgetha ũhote gũ-proceed on. Niĩ kũrĩa thomithagia ndithomithagia ciana ciĩna mawathe, ona gũtuĩka gũtiagaga kamwe twĩrĩ, tondũ gĩthomo kĩrĩa kĩrathomwo thaa ici nĩ all inclusive. Kĩrathi nĩ kĩretĩkĩrĩka nginya mũndũ wĩna wathe akorwo kuo. Na niĩ hakwa nĩ ngwĩhũrĩra ndebe njuge atĩrĩrĩ, thomithagia in a way that nĩ ngũ-satisfy mwene cukuru, na ona nĩ ngakenio nĩ wĩra ũrĩa ndutaga tondũ nĩ njiguaga ũkĩgathĩrĩrio nĩ aciari, ona nĩ nginya ene cukuru iria ndanathomithia. Kamenya to gũthomithia athomithagia. Ũyũ nĩ wa mawĩra maingĩ. Nĩ atumaga indo itiganĩte cia magemio.
githe nduragiciona megathi na indo ingĩ ng'emuma. Auma warimũ-inĩ nĩ ndĩ side hustle, nĩ ndumaga crocheting na nĩ njĩkaga beadwork. Ndingĩaga tũindo thondekete tũngĩ nĩ tũthaka mũno, nĩ tũnyamũ unique. Ona ũngĩenda ngwandĩkĩre ona rĩtwa rĩaku nĩ ngũkwandĩkĩra. Ũngĩenda ngwandĩkĩre bũrũri wa Kenya ũyũ witũ twendete na ngwĩkĩrĩre bendera yaku, nĩ ngwĩka guo. Nĩ thondekaga earring, mbete. Mahinda marĩa ndĩ free nĩ ngoragwo na side hustle ĩno. Wĩ mũigua tha. Ũyũ ndacokagio na thutha nĩ wathe wake. Wathe wakwa ndũndigĩrĩirie gũ achieve thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, tondũ nĩ ndĩ family, ndĩ nyina wa ciana 3 na nĩ mathomaga na amwe nĩ niĩ thomithĩtie ona hatarĩ gũteithĩrĩrio, na angĩ nĩ ndeithĩrĩirio nĩ aciari akwa. No ihinda-inĩ rĩrĩ ũrĩa wĩ cukuru nĩ niĩ ndĩrathomithia nĩ form 2. Ũguo ndingiuga atĩ wathe no ũgirĩrĩrie gũthiĩ gwaku na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre. Andũ arĩa mena mawathe na nĩ maremena makona ta matangĩhota, ingĩenda kũmũhe hinya ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere nĩ kwĩĩtĩkĩra, ũmenye ũguo ũrĩ ndũngĩcenjia na ũgũtũra ũguo, no ũmenye atĩ ũndũ ũcio ndũngĩkũrigĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ arĩa angĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ aheaga mũndũ ũhoti wa mwanya. Kando na hau ũtarahota rĩ, Ngai he harĩa kũhotithagia, na hau nĩho wagĩrĩirwo kwerekeria meciria maku nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre. Kandi ya disability ndĩ nayo, na ũrĩa ĩndeithagia nĩ atĩ ta rĩu ingiumĩria wĩra ũyũ wakwa handũ bara-inĩ, kanjũ ĩkorwo nĩ ĩrahetũka, niĩ matinjũragia kĩũria. No na bado ingĩenda gũthiĩ kuoya bursary nĩ heagwo first priority. Andũ arĩa mena wathe na matirĩ na kandi ya disability, no ndĩmwĩre nĩ ya bata na nĩ mwagĩrĩirwo mũmĩethe, na ndĩrĩ hinya gwethwo, tondũ ũgũthiĩ tu wĩkwo assessment, ũrĩhe assessment fee ya ciringi 1000, ũcoke weterere kandi yaku. Na akorwo nĩ wathiĩ thibitarĩ waheo appointment ya gweterera, nĩ wega ũgĩe na patience, tondũ mandagĩtarĩ mau nomo magagwĩka assessment ĩyo. Hatirĩ handũ hangĩ ũngĩthiĩ gwĩkwo atĩ wone kandi ĩyo o ũguo raithi, o ũguo hatarĩ assessment. Wĩ mũtheru. Aranjĩra ena kĩoneki kĩnene ma mũtũrĩre-inĩ wake. Kĩoneki gĩakwa nĩ kĩnene mũno, nĩ tondũ mĩaka o ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩthomithagia, mĩaka nĩ ĩrathiĩ ĩkĩingĩhaga kuma rĩrĩa ndaciarirwo, to ũguo ndũire nĩ ngũrĩte, na kĩoneki gĩakwa thĩinĩ wa ũkũrũ wakwa nĩ nyonaga nĩ ngatuĩka mũrĩmi njorua, ũndũ nginya gũthomera ũrĩmi nĩ thomete, organic farming, kĩoneki kĩnene. Mahinda marĩa ngũrĩkania na ũhoro wa gũthomithia, nĩ njĩciragia gũgakorwo na biacara nene, na ngorwo nĩ ndĩrarĩma nginya ngũkũ kwa ũingĩ, na specifically ngũkũ cia kienyeji. Nĩma atĩ njĩtĩkĩtie wathe ti kwĩremwo, nĩ tondũ ũrĩa njĩkaga gũthomithia side hustle ĩno, nĩ hotete kũrera ciana ciakwa na ikaigana na igathoma. Ciana ciakwa citingatagwo cukuru atĩ tondũ ndĩna wathe, na ndithiaga gwĩtetera atĩ ndikarĩhio cukuru school fees atĩ tondũ ndĩna wathe. Nĩ ndĩmonagia atĩ onani no hote kũrĩha cukuru ta andũ arĩa angĩ. Rũgano rwa Lydia Njoki ũrĩa aciarirwo ena wathe na gakinyũkia makinya manene mũno mũtũrĩre-inĩ wake, nĩ rwekĩra wũira kũna atĩ wathe ti kwĩremwo. Njetagwo Simon Kibe kuma mwena wa Kamae.